Good. Thank you. Githina mbere na kwirorera Inooro TV. Sabina Kanjeri eguku na marina Willy wa Marefe, Timo wa Esther na Kama wa Esther. Wona dauma Naivasha ni eguka na ni egutuinira. No ko hinda riri reke nyambe ndonye ngari cietagwo Nunus. Nunus Sacco ni ngari cia guthie nginya kuria Naivasha. Kama gwaka ngethe athie Naivasha gwika atia kuitwo ni Nunus. Ndathie gucira na mutongoria wa guthurwo itura riri Mheshimiwa Jane Kihara ni umwe wa atumia aria twathurire makorwo magitutetera makirora uria thirikari ireka na magituthondekera mawatho na magiturugamirira thini wa bunge ya bururi ni areketie gukinya na ciuria ngumuria ni iria mukundumira uria gwika no gucirunga icuri nigetha igekorwo iciuri gutwarana na uria kuri na ciguka kwitukira 22488. Mheshimiwa Jane Kihara geitheka na karibu sana. Ni wega muno. Niguo Naivasha ni kwega. Naivasha ni kwega. Biu. Mheshimiwa Jane we hana atia. Jagirite hakagongi. Niguo. Rangi na uria. Ni ndokire. Niguo na wega ni guka. Naivasha ti haha ni gathabari. Naivasha ti haraihu. No riu ngari ni ciaingihire muno. No ngwiciria barabara cia kirika to iragia ko to urona. Ni kuri kuha. Tene twathiana ndagika 45. No riu tukinyagio mathaa meri ndo wa ngari kuiga. No hindi ria igakwo kiria ri ugo njigwa gwakwo nginya kuria rodiani ri. Mausamiti kibara kinene. Turithia Naivasha na ndagika nini muno. Hihi kana mugithi ndui kuri na reri. Andu aria mundu angiremwo ni guthie Mombatha ri okaga Naivasha. Okaga Naivasha. Na ndionire ngatheti-ini barabara iyo ya guthina kumeka wini na kuiria-ini mane njuru ureciria atia kana mureciria atia wa barabara iyo Mheshimiwa? Etagwo Moi South Lake na niki hakinene muno ndu barabara iyo ri ndiagite guthondekwo ni undu wa kwaga mbeca yagite guthondekwo ni undu wa corruption icio iguaga deal icio iguaga tondu yo barabara ni yaheanirwo tender na igatangathwo February na ni yahetwo milioni 400 million nigetha ithondekwo one riu kihana marima ona ndikana mbeca icio no cigane yatangathwo tender ri no ngucanio cia tongoria teti aria mari kuria ministry na ma contractor igituika ni gucokerwo ringi ira ni gwoko nginya site visit riu ndo gucokera ringi ni kuritenda na no amenya ni undu wa mieri 3 uguo 90 days ningi gitangathwo ringi in April yatangathwo ringi in April ri gwituika muthenya wa kuhingura tender ri tender ni ira guciragwo ikahingurwo muthenya muna makihingura muthenya umwe mbere iguo ni kuga atiriri ni hari na mundu ari na interest arenda ayangi matigoke aria marendwo mari ikio ndakwira ni corruption riu riria njiriga kuria tondu no magirira tondu ni njui ni gwathirwo site visit ona ni njui no attendire West tondu no tuki riu haha kuigura muthenya umwe mbere ri ni kuna watho koguo ri riu aria matendete ma complain ri riu no nginya kanjo nigetha itendwo ri igekanjwo ringi ni riu ndira ndiroririe ndirero iraritendwo gia gatatu koguo ri ti undu itarumireire na ni uhoro ungikurakaria muno tondu njira iyo ni njuru ni uwi njira iyo ni wethiaga mikawa-ini iria itu minene migunda ya mahua ni wikenjeni irio na kuu ketuge iyo ni barabara iria ivata muno thiini wa Naivasha riu ri reke tukihoke ati ni guthondekwo ndirehoka ni guthondekwo ona no ndiranegenire muno na ndirera andu matigakiumire bara tondu ni njui gitumi ti ati titahetwo mbeca ni hetwo ni wekawega Mheshimiwa Jane kugweta KenGen KenGen yo ni ateithitie andu a Naivasha KenGen nditeithitie andu a Naivasha na bare yo nayo no ngoretwo nayo muno tondu hari undu mekire hihi itari office ni kuri committee iria iragwo ya locals ya gucari kumenya andu uria mara benefit ikoro egemeire mwena umwe muno kamiti ya andu 45 ugakora 30 na kindu ni aruriri rumwe riu ni kuga
na tondu ni mareritia makaumagira na magacina indo ugaituika riu makiguirwo koguo ri hau hatiathire wega na nake mwene mbeca cia gwaka barabara ri tondu acio nio marehage inegeneri agakiuga irekwo ikare uguo riu turikanire na CEO tamu yao yagithira itondu ikireho riu yagithira riu twike na formula ingi tondu formula yo mahuthirire ndiari njega tondu watwikire ni icagi ura ithiururukite hau uguo ni amari hakuhi ni ari mari haraihu ukona nyumba ithano ni ciatuo gicagi kana andu eri matwika gicagi koguo ni formula etari njega no riu tikiri undu tungika ni gweterera but ni riu ni geretie kuingira na gukiandikithia imwana iria ngukihota no Kamau uhoro uyu wa kwaga wira mawira uguo magite uhoro ucio ni urehage thina muno tondu onawe uri ku uri CEO ni urahurirwo thimu ni CS ni arenda kwandikithia mundu ni onawe wina mundu utari wira riu gutiri mundu utari na mundu utari wira riguo guo rimwe ni ukuona ka mwene niko ge kwamba kugunika riu no ni geretie ni twandikithitie andu maiganona tondu aria matura ku casuals mata confirmagwo tukageria na twina CEO uratuthikiriria no ramenya ati ground no mwaka at least tukigie na percentage hebata andu mateithike tondu yo niyo ng'ombe yao iria ija ni muriga kwandikwo magatheti-ini muri ambunge atandatu kuma Naikuru ati inyu mura support Senator Susan Kihika kugatuika governor wa Naikuru 2022 niguo diu haria handikitwo ni gatheti ya ira muri atada reke njuge ni twiriga Inua Mama ni twigikundi gitagwo Inua Mama no horo ucio no wafichire muno no ingenda gukwira ginya ndagika eno nie ndiramenya kwina governor na hindi yo yagikinya ri ni gakinya dio dajirite ni arenda ndimu support governor na ni ndiraruta wira na governor ria wiho kuri undu itagienda kumu antagonize hindi wekinye ni ndigwiraga gitini kia raia ni ndonire ni manyingatire miaka 10 na magicoka makijokia mona ni kwagirire magerie guguceria kuri aborire mona ni kwagirire koguo ekenjuga ni undu wa mucemani ucio twari wakiri munene muno koguo hihi gatheti akoniguo gatheti rauge ndinamiona unfortunately gatheti arero ndiramionire utuku no ndirathomire rugano ruria rurariho interesting tondu wa mathaa kunyiha ruru rwa muthungu roragirwo ruru rwa koheni no mwiho muri andu atandatu kuma Naikuru mukiuga ati 2022 muri na Susan Kihika atuike governor wa Naikuru nikyo gwendaga utherie kana niguo kana tiguo tutikinyite hau niguo Inua Mama ni wake Inua Mama no wa uguo korero wira wake ni uri Inua Mama Inua Mama no kuinua mama arainuriwo niki ainuriwo ni economic empowerment tondu kaingi na kaingi ni oi ni kwiragwo atumia mathuragwo na matiteithagia atumia aria mashinani uguo niguo kwiragwo riu tukagwa ati ni tugwika undu different tugathie tugateithia women groups women reps ni mari mbeca cia guteithia atumia na youth na people living with disability ithu tukoragwo na CDF na kwoguo rindi na CDF ndingihota guteithia atumia kwoguo ria twikaga ri ni kiama twageire ni merry go round tukaruta mbeca tugagithie gwito na ni gateithia nguruvu tugathie kuria kungi no uguo tu guthiururuka tukiraga atumia ni turi akinyu aguthurwo mutiraria cia 2022 ni mundu ngienda kwaria no arie njiraga andu atiriri kuri undu utangihingiriria
andu kwaria tondu ni moe ni guthuranagwo otha thutha wa miaka 5 Kamau agikorwo ni tuhunjagirio Biblia tukerwo ni tugathie iguru tutoy uria rihana na tutiui ni ri na tutiui ni thiku cigana na ni atia na ni twitikitie no giki tuwi ni kiarina mundu no arie Mheshimiwa Jane Kihara President Uhuru arauga turute wira tumunyitirire ena maundu make mana maria ni ukumamenya wega hindi atugucoka tukaria cia 2022 itigetia miaka 3 ri ndukuna ta turaregenyuka ta turaregana na mutongoria wa bururi uria aratwira no ri tutitigite kuruta wira tariu president tungimwira athiururuke constituencies akihinguraga miradi iria twikite ri ni ndari undu ungi angigeka tondu wira no turaruta na riu ni hinya muno kwira mundu utari muhunjia hunjie riu ithwe wira witu ni guteta kana ni kwaria na ni hinya muno kwaga kwaria uhoro wa 2022 tutirauga ni tuka onawe ni ui kwina githurano gya mweri 2022 ona mami ni ui ni kuri githurano no kiria tutoine kana tugakorwo kuo ni uguo tutigagira iguru ngai niwe ui na he bata uriku wa gugibanga undu mundu atoka ne agakorwo ona gutire kubanga ni kwaria ithi tiguo wanjira gutire aya ndenda tuthituthie ti uguo nigetha andũ Naivasha o magitumaga ciuria ciao kwitukira 2248 ni namba yako SMS na turi na mheshimiwa wanyu mheshimiwa Jane Kihara ni gukite andu eri riu ni atatu wekire inwa mama na hene ngeretwo embrace mundu gwitwo Tangatanga na mundu gwitwo Kireweke ni wonire uria gwathire kuria Muranga kanitha-ini wa Gitui kuria Catholic ni kwiragwo ati kuri andu a Central na andu a Rift Valley undu ucio wawonire atia uri ta mutongoria na uri ta maitu reke njuge hatiathire wega na njokerie bwana Ndindi ngatho tondu ni ndironire ni athie kuruta muhera na mundu heragwa tondu na mehia uguo niguo urenda guthondeka no uria ndamuthikiriirie ri augire atiriri ti no wehirie kana no tehirie ni atiriri undu ucio ndwari mwega ngwiciria ni ndiramuthikiriirie nie muno koguo kuga ati arahera tondu aina mehia ri na ningiona mundu no aherere mundu ungi tondu uhoro ucio ndwari mwega mundu ungi ndaheraga mehia reke njuge andu acio ri ni we ni mokite kuria gwitu na ni maraga gitio hanini kana muno tondu katase ya kunjira ni muroka gwakwa Naivasha muthenya munari utire kindu gigu cost kuga ati ni tugoka rina no riu kuhitukaga ngaigua ni musnikire ina na ni makoragwo mari arangire mokaga na county commissioner wao kana DCC magoka na borithi yao magoka yani ni andu maramenya hihi uria marera andu matikuigua kana ni maramenya ni mararingiriria andu matarenda riu hau uria ndonire no uria gwitu kwahanire tondu hindi ndaingirire kanitha ungikora maiyurite ku ni ndoire kamero kana ndaheirwo ni bishop ndimanyite ogeni gicoka ngikimera tondu ni mwakingora muciri na ni ndikura mukwibangite ri riu ni ndie mugukinjira uria mukubangite nigetha ndimwite tondu uguo niguo political protocol ithiaga ati ni mwangora muciri riu ni nie nguoya microphone ngikirwo ni bishop Asha reke gathoni wa mucomba ri niwe mutongoria wa delegation ino na riu koguo na niwe wina na ndumiriri ya thirikari ngiamba nging'otha tondu riri ndumiriri ya thirikari kaini itari mu thirikari irehirwo gwakwa na nie ndiui ugakiona no ucogothi no ndetikirire tondu nake ni bishop akinjira uguo na ngikimucokeria microphone riu nduria mekire ni kwaria miario miuru miario ya kurakaria mundu na muno ya kuruma deputy president na riria ndakioire nani no ndamerire ndireciria na marakira andu agima Kamau reke ngwire riu gutiri mundu ungihenia Kenyans wira uria murutite haha Inoro
wa guthomithia andu aria maiguaga Gikuyu na aria mataiguaga Gikuyu magathomithio ni Githweri riu andu ni ogi muno tondu niona ni ndirikanaga mutimia twarugamite nake hau anjuririe atiriri kai deputy president ya mekire atia tondu ona ni kwaria miario nginya ya wagathoni ati ni ngerekano urarehe ati kuri mundu ahikirio na riu ndarareka muthuri athe mutimia wake arathia akahingura mbathi agacuthiriria kumuri riu ndeto miario miuru kanitha-ini we riu ni ndaiguire uhoro ucio rimu na andu ni marakarire nginya riu no marakarite maundu macio tondu ni marete mugayukano kuri Agikuyu na niguo tondu kuri metangatanga kuri mekiereweke muco rona undu uyu ugatuitirira ku kana ugaitirira ruriri naku ni horo wa mugayukano ri iyo ni kandi ndi kuria iyo iratwarwo tondu iyo ni kandi iratindiko ni ndama iratindiko na ndi kuria bururi uyu ri 1992 ni kwarugamite former president Kibaki na gukarugama the late Kenneth Matiba acio mari eri Agikuyu no amagayanitie otokane moi ni 2002 ri twahurire Uhuru ta mboco andu aria twa supportaga Kibaki no amagayanitie andu ni matige kwenderio ndameta kuria iyo ndi kuria tondu macio ni maheni Agikuyu kwanja ndungihota kumagayania atareke ngoria kiuria itari mwena umwe tondu ndire mwena ngoragwo we ni urugamite ni ucokagira uguo muno tondu ni nyenda andu manyite uguo ati ndire mwena ngoragwo na ni mandire mwena ngoragwo we ni urugamite na deputy president William Ruto Fio uri umwe waria mari gatagati ka maundu make Pio kiuria kiu uragia ukienda mundu ohe handu hariho nie na nejeraga andu deputy president ni principal assistant wa president he is a deputy president of the Republic of Kenya na igwa kana agitwo gwakwa tondu ni gwitwetagwo taru ni gagwitwo ni kanitha wa Catholic bakamutumira marwa ofisi yake kahurira thimu ni aroka ndiwe kana mundu endagwo ore athie ku nigetha ndagatuike ni aramu support ni ngumuhe gitio kiria giake ta deputy president litiguo niguo andu aria marauga ati ni tuteithie Uhuru riu ngarigwo atiriri ni kurigwo ni kwaria kana niki president arateithio ki president of the Republic of Kenya kumuteithia kuria twamuteithirie ri ni kumuthura agatuika president tukamuthura ringi agatuika president na tukamuthura ria gatatu nigetha acoke ageretie kuingatwo ni igoti kou niguo kumuteithia kora tungimuteithia riu president niwe wagiriru ni gututeithia tondu ithui ni twamuteithirie nigetha akinya hau atuteithie kiundu giki gya kwiraga andu ati president ndarateithio ni misplaced ni undu ni language ya andu ni guteithio tarateithio kana ni gwathikirwo atarathikirwo hindi ria kuga twambe turute wira wa maundu maria mana tutigane na 2022 ni ya Ngai atiriri ndakwira ndungigiria andu kwaria horo wa 2022 no wira no turaruta na riu ungiuria andu ana Naivasha ni wira uria ndimarutire no ndiraruta na muthenya wa kiumia ri no kuria ndienda guthie toguo marathiite Gitui no ria ndari kuria ndari Sande ndari kwanja ndari kou ndakoretwo thitiguo ucio ni muthenya wa Sande ni muthenya wakwa ni muthenya wa kanitha ni muthenya wa kugoca riu ndiwe ni riri andu matathikite tondu wira ona ni mbeca ciagaga cia CDF tondu ciukaga iri njerere ithuĩ turutite wira muno aya thengio ni tuguka hari wira uria urutite no ni kwenda ucokerie Mwangi ikaraga Kitale na ni kwandikite SMS ya riri ya ndikana ni guaya kana niki ya kuga ati mungikagarũrũka deputy president mungikaga kumunyita mbaru ta uria mwamwiriire Rift Valley no guthuke ni gwitikania na Mwangi ati Rift Valley no gwakane ni tondu wa Gikuyu kwaga ku support Ruto na ni ngoria atiriri kingiaga kumusupport niki ndiwe ni murahinga muno reke ngwire Kamau tondu ariri
muthuri ni aririe president ni aririe kwiragwo ati president ni akauga kai muthuri aragia maita meri arekirie mugambo na ithuĩ tũtũirio hau na noguo njugaga mutikuma hau ona riboti ya BBI yoka handishake no na twakigeithanio nawe riu ndoka haha handishake iyo ri ni njega na noguo njugaga no nyende kugie mundu kunjira atiriri president na deputy president marutire wira hamwe kuma 2012 matageithanĩti niĩ ndũĩ kwanja ndĩ wa rũgũrũ kũrĩ ũira hihi njũĩ ingĩkorwo naguo atĩ president nĩ athaithire andũ a Rift Valley mũno gĩkũũ kĩa Rift Valley gĩtĩkĩre marute wĩra na Ruto tondũ ndĩ harĩ mũgathano hĩndĩ ĩyo tondũ nĩ wamenya twakoretwo twauma 2007 na etire athuri thabarĩ ithatũ na ya gatatũ metire Naivasha nigetha metĩkĩre na bũrũri ũgĩkira na tũgĩka gĩthurano gĩkirĩte ki na tũgĩka kĩngĩ koguo rĩ akorwo nĩ mahotire gũtũnyitithania hau rĩ ũyũ ũngĩ woka nĩ agĩũke eyũmbĩrĩre ndaraca-inĩ ĩyo no ti twakengĩ tũtharie rĩa nĩ ũguo nĩguo njugaga tondũ nĩ tuonete umithio wa ĩrĩa ya tene githĩ tiguo neo nĩo message ira matwĩraga ona twathiĩ PG atĩ bũrũri ũyũ ndũkarũrwo rĩngĩ nĩ ũndũ wa ithurano koguo rĩ nĩ kwambĩrĩria mambĩrĩrie kũiguithania andũ rĩu rĩ gũtwĩra nĩ ũraiguithania andũ rita rĩrĩ nĩ ũndũ wa ngeithi rĩ nĩ wega no andũ arĩa maikagia mahiga na arĩa macinaga taĩri na arĩa mekaga acio nĩo rĩu makũhorera ndũkuona ũiguano wao na Mheshimiwa Raila Odinga tũteithĩtie bũrũri hanene one president ni abataraga kuruta wira na ni njugaga atiriri muthuri ucio uri akomaga haria barabara ri matindage na tia gas na kiri bururi ndungihota kurutika wira uguo koguo ni hari bata amugeithie uguo amugeithirie tondu nake ni akihorerire ni aumire barabara na akiheo wira tiguo na gũkũ tiga taũni ĩno ya Nairobi rĩ yarĩ na mĩaki tondu magĩkomaga gũkũ na gũkũ ithuĩ kwanja ithuĩ twageithanĩtie witũ kwĩ njaruo nyingĩ mũno witũ nĩ Kenya nini gũtirĩ kabira gũtarĩ ithuĩ twageithanĩtie tene tondu nĩ twaugire ithuĩ na tũtikenda mbara ĩyo rĩngĩ nĩ wĩ Naivasha nĩ yarĩ na mbara nene mũno koguo nĩ harĩ handũ yateithirie no ndũĩ ndĩgũgĩtuĩka atĩ ĩtharie kũrĩa twathondeke njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ harĩ na ũhinga either president ndoi Raila wega kana kana hari uhinga tondu reke ngwire ajumbe atukoragwo na wa ODM maikarite uguo tari uguo turaikara thi tukinyua cai ndiwe kana mumenyaga tukoragwo twi hamwe maugaga ati merirwo ngeithi riu uguo niguo Uhuru atoi matwiraga merirwo ngeithi ri gutire handu irahutania na Ruto riu abunge koguo ni tumenyaga ati aitha ni mwihithire makageithania tondu ni arenda wega no nakuo guku warera andu aki atiriri ngeithi ici ri gutire handu ira ona mamwe makamaka especially ageni mokite tondu maigua ni kuiguithania na ni matonya thirikari ri magiciria ni innocent ni undu genuine no macoka merwa atiriri ngeithi gutire handu irahutia Ruto riu hatikire uiguithanio hau na riu ucio ni undu uria ni njui we otoi koguo riu we ogitua kwaria ri riu kwaria uguo ati ngeithi ni ciateithirie no ni kuri na mundu wihithirie ngi ningi ucoke umenye nie ni ndari na andu acio othe bunge ya kenda othe kuma president ari leader opposition nake Ruto ari MP wa Eldoret North na Raila ari Kibra nake Kalonzo ari Kitui Sam Kitui kuria mwingi na Wetangula ari kundu gwetao Kimilili andu acio othe ni ndari nao bunge na tukiingira riri atwaingirire na nakri tutathiete muno ri tutathiete muno
ciĩranĩro icio ciĩragwo ciĩranĩirwo iria ithuĩ tũtoya mbunge ithuĩ tuonete nĩ kwagĩa ũiguano na bũrũri nĩ wagĩra na nĩ wagĩa njĩra. Kĩroko kĩmwe kana afternoon ĩmwe tuonire tuingagĩra ũguo tũkambao ithuĩ tũgathiĩ mwena wa ũrĩo wa speaker kana ũmotho witũ na opposition magathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Na hĩndĩ ĩyo ministers makoragwo parliament tuonire mũthenya ũmwe mambao magĩthiĩ opposite side. Na hau Raila akĩambĩrĩria siasa rĩu cia kũhũra Kibaki wĩra ũkĩritũha nĩgetha Kibaki agacarie andũ a KANU na andũ a Ford people nĩgetha tũhote gũconduct business ya thirikari. Koguo rĩ niĩ mũndũ akĩhe ũhoro wa Raila nĩ ndirikanaga hau ngauga nĩ twathiĩte wega na nĩ ndonire agĩũka tu gũthũkia. Thank you Mheshimiwa Jane Kĩhara na history nĩ kĩndũ kĩega mũno na nĩ wega mũndũ ũkorwo akĩririkana maũndũ. Twambe tũhũmũke hanini tũgĩcokereria nĩ ngorora ciũria iria na maoni marĩa mũtũmĩte gũkũ studio kwĩtũkĩra namba itũ 22488. Twĩna Mheshimiwa Jane Kĩhara nĩ mũmbunge wa gũthurwo na tigiti wa Jubilee kuma itũra rĩa Naivasha rĩrĩa rĩrĩ county ya Nakuru. Tũracokererio rĩu.